nĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ
nĩ mũtharaba Tomago kwa gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina riri wa Ngai witu ngakena ni kumenya guku muhuro uyu wa riua twikuo kwa mahinda manyinyi no twaturia uthingu no theru mahinda maria maingi tugaturania na Jesu witu muro wa Ngai uria wi iguru muno Mwathani arogocwo njitagwo Bishop John Githire na turatungata nawe thiini wa tungata-ini wa mahoya ma hwaini na tugetikia Ngai witu Theophilus TV Murata wa Ngai Johana wa mbere 4 muraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri adigwa neo single fathers widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025 Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turomboetie
nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagira angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arũwe Archbishop witũ, nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa nigetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nigetha mũthenya ũcio tugakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ, ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nigetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda, o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tangae otaji usito na imenye irai andu othe ewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo, ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria iboni tewado sana senwita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo como saita bo enama o poderu na vedani negetha bara yokira wotanire ciana cianyu omereria ibonite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomirio ni ngoro huthu. Tondu wa mero iyo ire ngoro ya mawega na miango ya kugarura ngoro huthu umireria ibonite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomirio ni ngoro huthu. Maundu maria nyonaga thi ni makugoci thĩinĩ witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imonite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomirio ni ngoro huthu. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme
thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
kia na nderisokwo aremi guai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu, rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyiriire, ni wega wa Ngai utukinyiriire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Ni tukinyite wega ihiga-ini riaku na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararĩtie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa mwathani wakwa tore turaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tutikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nigetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie mwathani, ti nigetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nigetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nigetha tũrathime na ũhonokio, nigetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku,
o uguo maguru maitu umakinyithitie higa iguru tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro nĩ saitani tutikuorwo ruoro nĩ mumena Kristo nĩ tukararĩtie mawĩko mothe ma mumena Kristo na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ tukararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano nĩ tukararĩtie hiko cia rume kwa rume nĩ tukararĩtie hiko cia tumia gwa tumia nĩ tukararĩtie hoi wa mĩhianano na tugakararia ũiti wa thakame nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ ndũkana tũime muoyo wa tene na tene ndũkana tũime muoyo wa ũtorania ndũkana tuime gikeno matu-inĩ nĩ twĩriragĩria gũgakuona nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ twakugoca na twagũtĩa na twagũkumia ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ tutikuorwo ruoro nĩ saitani tutikuinamĩrĩra mĩhianano tutikuhoya Ngai nyeni tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtũranĩirie we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ we Ngai mwĩhoko witũ we Ngai gĩkeno gitũ gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ ruohonokio waku nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ aya mũhuro wa riũa nĩ tũkũhunjia ngoga yaku Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ Ngai witũ tũririkane Ngai witũ tũhotanĩre Ngai witũ tũrũĩrĩre ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ ĩkĩra rwĩmbo ruo twarania thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona gĩtheru twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki twehitha moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na tũĩ we nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ o rwĩmbo ruo goci o tũkũgoce we Ngai witũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ ũguo tũtiĩgarũrũka tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera nĩ tũretereire Jehova nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya magũrũ ma athuri aya magũrũ ma atumia aya magũrũ ma anake aya na airĩtu aya ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ manyitie wega ihiga-inĩ tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ nĩgetha twĩhande wega nĩgetha twarie mũgambo waku wega nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku
tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku. Itikuohwo nĩ Saitani, nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, onacio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ũcio nĩ tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nigetha muthenya ũcio tukagĩa na tugakorwo twĩna gĩkeno, tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ, ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ, na atumia arĩa angĩ makĩheo ihwa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihwa, tũgakenera ũndũ ũcio na tukagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makeheo ihwa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nigetha tũhe ihwa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena,
Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ. Ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo? Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru. No ũkuona wa gũgũke? Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui. Nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ. Atumia ndigwa single mothers. Nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩa kwĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene, onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkwĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya ni guthurwo thuritwo na ngamurwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini na we karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo ni nawe ni Mwathani nigetha turute wira wa Ngai riu kwi muthenya gutanatuka tondu ihinda ni ikinyu turutire Ngai uria we wira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngakena ni kumenya ni guthurwo wathurwo na wetikirika muthenya wa umuthi nigetha ukorwo uriho njira-ini cia Ngai na ukorwo uriho kigongona-ini kia Ngai nigetha wira wa Ngai uria twendete urutike. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno muno muno. O kuri uri bururi-ini uri uri o bururi-ini uria urathikiriria uri kuu nikuo urathimirwo ni Ngai. Aria mari mabururi me kuraihu, aria mari thiini wa mabururi ma kunene, aria mari thiini wa bururi wa Kenya, bururi twendete muno. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu manene. Thayo na gikeno ni cia Ngai no tugi ni wa Ngai witu. Mwathani aromurathima muno na Ngai witu aromutugiria muno muno maundu-ini mothe. No kuhoya tukuhoya nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi na twambiririe wira uria tuhetwo ni Ngai na nigetha tuthie na mbere na utungata uria Ngai witu ekirite moko-ini maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai tuhoe. Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni ndakuhoya muno na ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya no nene waku. Ndakwinyihiria muno muriithi uri tha, muriithi uri thayo. Ndakwira ni thengiu ni tondu wa mahinda maya watwihokera. Watwihokera mahinda maya nigetha tukwambararie Ngai witu. Watwihokera mahinda maya nigetha tukunenehie muno. Watwihokera mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini nigetha utwirathimire na ithuĩ tukugocithie. Ndaria kirathimo kuri andu aria mari bururi-ini wa Kenya, ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi-ini ma nanja, ndaria kirathimo kuri aria mari thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai,
na ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ online. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no meke wega. Thayũ nĩ waku no ũtugi nĩ waku Ngai, na hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie gũthomithio nĩwe, twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe na twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ waku Ngai no ũtugi nĩ waku, na hinya nĩ waku we Mũrungu mwene thayũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na Ngai wakwa mwathani wakwa ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda watũhe tũcokie ngatho twĩ hamwe, tũrute mawĩra twĩ ngwatanĩro, na tũthome kiugo gĩaku twĩ hamwe, twĩkĩrana hinya tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Uwe ugagĩre na ũtheru
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu, na nĩnjũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega. Rũcinĩ rũrũ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na Ngai gũthura na kũnyamũra. Mũrĩho wega-inĩ wa Ngai na mũrĩho ũtugi-inĩ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ ateithagia andũ arĩa marĩ ake, na nĩkĩo Ngai witũ atũteithĩtie na agatũkinyia haha. Na nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũranjigua wega, wĩ harĩa ũrĩ nĩnguonete Lucy akiuga kwĩna inegene background, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ, na nĩ wega kwĩnyihĩria Ngai, nĩ wega kwĩyambararĩria Ngai, kwambararia Ngai, na nĩgetha hinya wake mũingĩ woneke. Ngacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire nawe. Ngacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mweri ũyũ ũkoretwo na activities nyingĩ, nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ, na bado tũrarĩkĩrĩria, tũtigĩrĩirie mũthenya wa Friday, na tũgatigĩrĩra o mũthenya wa Valentine, nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa tũrenda kũnyuanĩra nao, kũrĩanĩra nao, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Andũ a magegania, andũ mena hinya wa Ngai, na andũ mena ũũgĩ wa Ngai, na andũ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, na andũ mehokete Ngai. Andũ matehokaga mothamaki ma thĩ, na andũ matehokaga hinya wa thĩ. Atumia athuri marũthagĩrĩria Ngai wiki, na tũgagĩkorwo tũnyitanĩire hamwe nao kanitha wĩ wothe as a whole, na tũgakĩra Ngai nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngoiga mwĩkaribu sana, nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya ũyũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku ũyũ wa Ngai. Nĩ mweka wega nĩ kũnjĩra thauti nĩ njega, nĩ wega kũmenya, tũtigakorwo no kũng'ong'ora tũrang'ong'ora haha, na nĩ njũĩ twĩna hinya wa kuga ũrĩa kũrĩ, tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndũkone handũ hena mahĩtia wage kwaria, nĩ wega kwaria, na nĩ wega kuga, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi. Njuge wa mbere nĩ njoketie ngatho mũno kuma mũthenya wa Monday prayers. Ndũnogetio nĩ niĩ, ndũnogetio nĩ ithuĩ, ũgoka tũkanyitanĩra hamwe nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, ũkaga kũhenania nĩ ũgũka ũgoka, waiga nĩ ũgũka ũgoka, ma yaku ĩkonekana, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtugi wa Ngai ũkonekana, ũhonokio wa Ngai ũrĩa twaragia nake ũkonekana, tondũ waiga nĩ ũgũka nĩ ũkaga, waiga tũcemanie kuo nĩkuo tũcemanagia. Ũguo ndũhenanagia we, tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Ngai na nĩ wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Oho tũgacoka ningĩ tũgĩkorwo na igongona rĩngĩ rĩa Sunday rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, rĩrĩa rĩanyitĩrĩirwo wega mũno mũno nĩ ndungata cia Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra, matongoretio nĩ Pastor Lucy na andũ othe a Njatha-inĩ na Kawangware, na andũ othe arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno,
na ngakena nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai atũheire. Oho ngakena nĩ tondũ wa Mr and Mrs Matheri na andũ a Gĩthũrai 44 arĩ othe mokire, arĩ othe twanyitanire nao mũthenya wa Sunday. Ngai witũ amũrathime mũno mũno Mrs Matheri na andũ a 44 arĩ othe mokĩte, arĩ othe njũĩ na arĩ othe ndonire ngĩmenya nĩ a 44, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Oho ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa wakwa ũgwĩtwo Reverend Rachel Wangari, nake no okire na tũkĩnyitanĩra nake. Ngai akũrathime mũno maitũ wa kĩgongona na gwĩke wega, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Nding'ũri, na nĩ mwĩtĩaga na rĩtwa rĩrĩ Nding'ũri mũno, na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩĩa narĩo. Hallelujah. Ngacokia ngatho nĩ my brothers, my sisters, my brothers arĩa akũrũ na my brother Njũgũna, ithuothe tũkĩnyitanĩra hau na tũgĩkĩra Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho na ngamũcokeria ngatho ona inyuĩ mwarĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ira nĩ tũraririe na Ellen Wambui Mucene, arandirikania rĩtwa rĩa bũrũri wake nĩ Spain, ndĩrĩethagĩra rĩera-inĩ rĩkora. Arĩ othe twanyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, bũrũri wa Spain, bũrũri wa America, bũrũri wa UK, inyuothe nĩ ndĩmwendete, bũrũri wa Saudia, bũrũri wa Qatar, Berlin, inyuothe nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũtugi ũcio wanyu. Oho ngacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa twarĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na arĩa othe marerorera. Ngera Ngai amũrathime tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria rĩngĩ na gũtungata Ngai tũtarĩ na guoya, na gũtungata Ngai ũrĩa we. Mahinda nĩ mathiru, arĩ na ithe witũ. Tarĩkei ndĩmwĩre mahinda nĩ mathiru, mwĩmenyererei mũno tondũ gũka kwa Mwathani Jesũ kwĩ hakuhĩ, gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũgũthoma rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha ngũthiĩ ngĩkwĩraga haha tũigĩte ũndũ mũna, ta rora ũndũ mũna. Haha tũigĩte ũndũ mũna, ta rũthĩrĩria maũndũ mana. Haha twarĩtie ũhoro mũna, ta rũthĩrĩria wone ũrĩa kũhana. Rĩu ũndũ ũrĩa tũkũrĩthoma practically, na Ngai amũrathime. Na ũndũ ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũũkinyanĩria, na mũkuona maũndũ marĩ o hau. Ũrathi ũrahingĩra o hau ũrĩ magũrũ-inĩ, ũrathi wa kũgĩra kanitha ũrahingĩra o hau nyũmba gwaku, ũrathi wa kũgĩra kanitha wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrahingĩra nduka-inĩ ĩyo yaku, ũrathi ũrahingĩra nyũmba-inĩ ya thoguo, no ndũrataũkwo na ndũramenya. Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega. Oho ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mathikagĩrĩria kiugo gĩkĩ na makandirikania nĩ woigĩte ũndũ mũna, nĩ woigĩte ũndũ mũna, nĩ woigĩte ũndũ mũna. Ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ngona ũguo kiugo gĩkĩ gĩtiorĩire thĩ, tondũ angĩkorwo nĩ mĩaka ta 3 mĩthiru, mĩaka 2, mwaka 1 na nuthu, ũndũ ũcio ũgakenia ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndĩraririkanĩrio ũndũ ndarĩtie mwaka 1 na nuthu mũthiru, hakuhĩ mĩaka 2, atĩ nĩ woigĩte gũtirĩ mũndũ ũtuĩte mũrori wa kanitha wa online. Nacio mũratua rori tio, nĩ gũthoga megũthoga, nĩ gũthũkia megũthũkia. Na ũndũ ũcio ndĩraririkanio nĩ andũ maigana andũ ta 5. Ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũhithĩtie andũ aya ndundu, gũtirĩ ũndũ ũhithĩtie andũ aya ndundu. Maũndũ marĩa maroka, maũndũ marĩa makinyĩte, maũndũ marĩa mũraigua na marĩa mũrona, na nĩ wega ariũ na ithe witũ kwarahũka na kũmenya nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũtarĩ na guoya, nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũtegwĩtigĩra, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuuga. Na reke ngwĩre, kwĩ ihinda rĩgũkinya na ũnyita mũno, rĩkinye nginya ihinda rĩa kũrega. Ayubu akinyire handũ akĩũria mũka atĩrĩrĩ, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega mũingĩ? Toya kiugo kĩu prophetically, nĩ kiugo kĩritũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mega mekũigĩrĩrwo metha-inĩ twage kwamũkĩra.
nĩ kũrĩ na thahabu na fedha ikũigĩrĩrwo metha-inĩ twage kwamũkĩra, na kũrĩ igũcokio, kũrĩ igũcokio. Fedha ĩna wenji no kũri ya kũndũnji wĩra wa Ngai. Githĩ Judasi amenya nĩ ũhinga na amĩcokirie? Githĩ Judasi amenya nĩ ũhinga na amĩcokirie? Arĩithi mũtiarahũke mũtige kũrĩithia nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mũtiarahũke mũtige kũrĩithia nĩ tondũ wa mbeca. Nĩ kũrĩ fedha igũcokio mĩhuko-inĩ ya andũ. Mũtikũgiĩra andũ a Ngai fedha iria mũrutaga, nĩ mũgũciamũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Judasi amenyire fedha ĩrĩa ndoya ti njagĩrĩru, na ngũmĩrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ithuĩ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na twamũkagĩra magongona o mothe. Mũndũ oima itherero, mũndũ oima rũgũrũ, mũndũ oima kĩanda, mũndũ oima mũhuro. Nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ wĩthuthurie wĩ mũrĩithi. Na nĩ ũndũ gũkorwo wĩ mũritũ mũno, nĩ ũndũ gũkorwo wĩ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. No gathikagĩrĩria mũno nginya statement ya mahoya, ũkĩhoerwo na kũrĩa ũrahoerwo. Niĩ ndĩmũhoyagĩra mũkona muoyo wa tene na tene, tondũ nĩguo twĩrirĩirie. Ndingĩhoya ndĩmwĩtio thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Mũndũ wa thĩ nĩ wa methahia maingĩ, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha ariũ na ithe witũ. Nĩ Ngai ũtuohagĩra. Nĩ thakame ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Nĩ kiugo gĩtwerũhagia mũthenya na rũcinĩ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ nginya wa magongona manyu gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ inyuĩ manyu mũmarutĩte mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũmarutĩte mũtarĩ na meciria mathũku. Maciaro ma mbere mũkaruta na meciria mega. Icunjĩ cia 10 mũkaruta na ngoro theru. Mĩhothi ya kwendera mũkaruta na ngoro theru. Atĩ ona ũkĩruta ũguo ngoro yaku thĩinĩ nĩ ĩroneka ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ gũkenera kenana nĩ kũhĩa hĩa atĩ ũndũ ũcio ndĩũhingia rĩ na ndĩũkinyanĩria rĩ. Mũtirĩ aregi mũrĩ athĩki, na magongona manyu nĩ mamũkĩrĩtwo maitho-inĩ ma Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Noguo Ngai amũkĩrĩte magongona manyu, o ũguo Ngai amũkĩrĩte magongona manyu. Ngai arwĩka maũndũ ma kũgegania mũtũrĩre-inĩ wanyu. Ngai nĩ amũkĩrĩte magongona manyu, tondũ mũmarutĩte na meciria matheru, mũmarutĩte na ngoro theru, mũmarutĩte na gĩkeno. Kwanja hau ha gĩkeno, ona no twage maũndũ maingĩ, no njage maũndũ maingĩ, no kũruta igongona rĩrĩa ũrutaga na gĩkeno, Ngai arokũrathima. Atĩ ona ũroria ũngĩrĩkĩtie ũndũ ũcio, Ngai witũ amũrathime mũno. Gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩkenagia Ngai witũ. Gĩkeno kĩu nĩ gĩkenagia Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime nĩ magongona mothe mũrutĩte. Ngai amũrathime nĩ magongona mothe mũrutĩte. Na mũndũ ũhingĩtie kĩrĩko, na mũndũ wĩna thirĩ no ekũhingia. Mũndũ wĩrĩire Ngai kĩrĩro no ekũhingia. Ndũkaigue wĩna thĩna. Ngwĩraga ũthamaki ũyũ nĩ wa kwaranĩria. Maandĩko moigĩte ũgathiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndigĩtie kĩgĩna kĩna, na Jehova Ngai angĩkandathima rĩ nĩ ngoka. Macio nĩ maandĩko. Mũrũmĩrĩire maandĩko ũndũ ũkenetie ngoro yakwa mũno. No gĩko ũndũ ũyũ mũrawĩka na gĩkeno, mũraruta wĩra ũyũ na gĩkeno. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na nyende Ngai mũno.
nĩ tondũ wa kũruta indo cianyu na gĩkeno. No njage maũndũ maingĩ, no nĩ nyonete gĩkeno thĩinĩ waku, nĩ nyonete wendo mũingĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega to ũkĩmenya kanitha mũgima Ngai nĩarakwĩra mũndũ ũyũ nowe mũmia kĩongo, ũyũ nowe mũmia ngoro, ũyũ ndangĩruta ona ũngĩtinda hau, ũyũ nĩ ekũruta ona gwakorwo nĩ thirĩ. Ngai amũrathime mũno. Ũkamenyaga ng'ondu ciaku ũrĩa itariĩ, ũkamenyaga andũ aku arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩa matariĩ, na gĩkeno kĩu mũtungatĩte Ngai nakĩo kĩrokinyĩrĩra nginya mĩciĩ-inĩ yanyu, kĩrokinyĩrĩra nginya mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na Pauline Njogi nĩtũragũcukaga ira, nĩtũragũcukaga mũthenya wa ira Pauline Njogi, twĩ handũ tũraikarĩte, no nĩ ũgũkĩhũra thimũ twakĩrĩkia nĩgetha tũkũhe meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩweka wega nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime mũno. Ti njuku irarĩ njũru, na ndikahũthĩre kiugo njuku tondũ tũticukanaga, nĩ kwaria tũraragia. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũikare na gĩkeno kĩu kĩa Ngai. Niĩ ti kũmwĩtia ndĩramwĩtia ũthingu-inĩ, ndĩramwĩtia ũthamaki-inĩ wa gũtũũra, ndĩramwĩtia muoyo-inĩ wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũhoera Ngai tũkona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũgatũrania na Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa activities iria ciothe tũkoretwo nacio mweri ũyũ wa ĩrĩ. Ndũnogete na ndũirĩtio ngoro nĩ niĩ, ndũirĩtio ngoro nĩ wĩra wa Ngai, ũkanyiha na ũgathĩka, ona kũmwĩra nĩngwenda tũnyitanĩre na inyuĩ ũndũ mũna na mũgetĩkĩra kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai, ti hinya wakwa. Tareke ngwĩre, mũciari ũno ũkĩgĩa na ciana iragwathĩkĩra, ciana itarĩ nemi, menya ti kũmenya gwathana, nĩ guoko kwa Ngai. Kanitha no ũngĩtana ũmũthĩ na rũciũ noke, na andũ acio othe moke, menya ti hinya wakwa, nĩ guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ngoiga Ngai amũrathime, Ngai amũririkane, na gĩkeno kĩu mũrutĩte magongona mothe nakĩo, gĩkeno kĩu tu, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, God loves a cheerful giver. Kĩrogũkinyĩrĩra maũndũ-inĩ maku mothe, kĩrothiĩ na mbere harĩ rũciaro rwaku, kĩrothiĩ na mbere harĩ ũtũũro waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Gũtirĩ igongona rĩtegũkinyanĩra, no reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ateithie moko matikanamũkĩre magongona ta ma Judasi, tĩ nĩgetha ũhote kũgarũra kanitha na betha yaku, nĩgetha ũhote kũgarũra kanitha na ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno. Gũtirĩ area tũkũmenyerera ta area ya kũinamĩrĩra indo cia thĩ. Tũtikũinamĩrĩra indo cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra anene a thĩ, tũkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa we gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tũtigũkũinamĩrĩra nĩ ũnene waku, nĩ ũtonga waku. Ndũkamake,
wakorwo nĩ wĩtigĩrĩte Ngai na nĩ wendete Ngai, twarana na Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩ mũgegetie ngoro yakwa mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu mwega, na nĩ tondũ wa mahoya manyu maingĩ. Rĩu twagĩtigaria o mũthenya wa Friday kũnyitanĩra na wapendwa, single fathers, single mothers, atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, single parents, na tũkanyitanĩra andũ othe a kanitha, couples, youth. Ndaiguire maretirwo yuthi arĩa agima marorete kũhika na kũhikania, moke nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mũthenya wa Friday, tũgĩe na ihoya tu o ũrĩa Ngai agatũteithia, na tũcoke tũkĩheo ihũa ritũ nĩ bishop witũ John Gĩthire. Taitũ ici nĩ iraharũrũkire, nĩ mũgũthengia rĩtwa rĩrĩ akĩbishop rĩtikae kũhĩnga andũ, no nĩ rĩgũthengio YouTube-inĩ nĩgetha rĩthengio biũ na rĩthenge biũ. Nĩ wega kũrũmĩrĩra taitũ ciĩna kĩrathimo kĩa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũngenetie niĩ hakwa na ũgakenia ngoro yakwa. Na ndakenire mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gwĩtwo Steve, no ciatarirwo nĩ Pastor Danny Karanja wa Naikuru. Pastor Steve kuma Naikuru rĩrĩa aiguire rĩtwa rĩu nĩ rĩa thengio, anyandĩkĩire message akĩnjĩra ndati nĩ ndaiganĩra na Ngai akũrathime. My bishop nĩ ndaiganĩra na nĩ ngwathĩka. Harĩa honanagia ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũkoragwo ũrĩ. Ngĩigua ndenyihia mũno nĩ Stephen Kiai, na nĩ mũmũĩ nĩ okaga kĩrĩ-inĩ mũno, akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra nĩ ndaiganĩra na nĩ ndaigua na niĩ nĩ ngwathĩka nĩgetha Ngai anyambatĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ ndonirie mũndũ wa mwanya na mũndũ wa kwĩnyihia, na andũ a kwĩnyihia nĩ mathiaga kũraihu, na tondũ andũ monaga mũndũ tarĩ kwenda arenda kũinamĩrĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũinamĩrĩrwo, no nginya nyũmba ĩigwo ũrĩa yagĩrĩire. Ũguo harĩa ũkũnyonera Stephen Kiai, mũmũgeithie mũno wa Naikuru, na nĩ ekire wega mũno nĩ gũtarwo wega nĩ baba wao wa kĩroho Pastor Daniel Karanja wa Theophilus Naikuru, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na wĩra nĩ tũkũruta tũkĩnyihanagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩrĩte wega nĩ tũtataũkagwo. Ũngĩkaingĩra nyũmba ya mũndũ ndũkanaikarĩre itĩ cia harĩa mbere, kana ona ũkĩgetwo iruga nĩ mũndũ, tiga gũikarĩra itĩ cia harĩa mbere, tondũ hahota gũka mũndũ ũngĩmũtĩe gũgũkĩra akwĩra mũrata wakwa, gatĩ gaka tiwe ngwarĩire itambaya, gatĩ gaka tiwe ngũthondekeire, nĩ harĩ na mũgeni ũngĩ wa bata ngwetereire wa gĩtĩo, na nĩwe ngũhe gatĩ gaka. Coka thutha. Maandĩko moigagwo gũcoka thutha ũconokete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega wĩ nyũmba-inĩ ya mũndũ kũmĩtĩaga, na nĩ wega wĩ iruga-inĩ rĩa mũndũ kwĩnyihagia, nĩgetha Ngai witũ akwambatĩrie arĩ we. Na kwambatĩrio nĩ Ngai nĩ kwega gũkĩra kwambatĩrio nĩ mũndũ, tondũ ũtugi wa Ngai ũngĩkwambatĩria ndũcokaga na thutha. Ũguo Ngai amũrathime. Ona inyuĩ othe mwĩ online, ndonire maitũ witũ acukire ihenya haha,
acukire ihenya onake nĩ athekirie mũno he maitũ wa mũndũ no maitũ aharũrũka rĩmwe hua na ngĩkĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ kuonania andũ nĩ metereire ũrutani ũngĩ mwerũ na andũ nĩ maraigua na nĩ marathĩka angĩkorwo kaũndũ gaka kanini nĩ ũragathĩkĩra ona ũndũ ũrĩa mũnene ũgũka nĩ ũgwathĩkĩra Mwathani arogocwo ũguo nawe Waithĩra wa Njoro nĩ ndakenire nĩ kũnyiha gwaku Ngai akũrathime nĩ tũkwambatĩrio nĩ Ngai ihinda rĩakinya nĩ tũgũtũgĩrio nĩ Ngai ihinda rĩakinya na tondũ andũ meciragia no mbara na irumi gũtirĩ mbara na gũtirĩ irumi no thikagĩrĩrie wega kana kwĩ irumi kana mbara nĩ ũrutani no tiga kũhĩngĩcwo nĩ irumi atĩ anga nĩ irumi gũtirĩ irumi ciĩkuo ona gũtirĩ mbara ĩkuo nĩ kũrũnga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nyonaga ũngĩthiĩ nduka-inĩ cia thitima wĩragwo ũrenda bulb original kana ĩtarĩ original rĩu gũcagũra nĩ we nĩwe ũgũcagũra ona ndawa njiguaga nĩ kũrĩ original na generic rĩu ũkarigwo generic nĩ irĩkũ na ndikĩũĩ na rĩu handũ ha tũgeke kanitha na maũndũ generic rĩ mũteke tũgeke kanitha na maũndũ original marĩa ma-originatĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkanamake ona ũngĩkerwo nĩ ũrarumana nĩ ũraria ũru waragia ũru kũrĩ arĩa matarenda gũkũigua kana gũgwathĩkĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo rũkoragwo arĩ rũthiomi rwa ũru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya na Ngai witũ amũrathime ũguo maũndũ macio mothe mekĩkĩte kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na kũrĩ arĩa menyihagĩria Ngai na kũrĩ arĩa mathĩkagĩra Ngai ũngĩathĩkĩra Ngai ona ndũngĩkorwo na thĩna no ũngĩaga gwathĩka ũkoragwo na mũrigo mũnene tondũ ũrathĩka arabu wĩra ũyũ wa Ngai ũgĩkaruta ndũkanarute ũkĩendaga kũinamĩrĩrwo nĩ ũgwati mũnene mũno na ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo ona TV ici nĩ njuga ti TV cia gwĩtĩĩa nacio ici nĩ cia Ngai mũnene cia kũgocithia Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai na rĩko no twĩtĩe na kiugo kĩa Ngai tutige gwĩtĩĩa na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira tondũ Paulo oigire ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani Ngai witũ amũrathime na gũtirĩ ruo totia mũndũ wa gũthĩtwo nĩ kũrũnga na kũrũnga kwĩ ruo gũkĩra kũgũthanga ruo totia gũtirĩ ruo totia gũthĩtwo nĩ kũrũnga ũrũngĩtwo Bwana asifiwe sana na gũtirĩ mũndũ ũconorithĩtio mehia na mwĩtĩo nĩcio iconorithagio no mũndũ ndarĩ hĩndĩ aconorithĩtio Ngai witũ amũrathime haleluya na no tũgĩetereire nĩ makĩamũro kĩa Irũngũ nĩgetha gĩkonfamĩrwo rĩtwa rĩu Ngai amũrathime mũno nĩ tũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũkarĩkia 48 na rĩu tũrorete kũingĩra chapter 49 na rĩu tũtigithĩtie chapter nini iria Ngai witũ atũteithĩtie tondũ ikoragwo ikuĩte 52 na nĩ njũĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno ũthomete megiĩ Jeremia na ũnabii wake
na ukamenya Jeremia ndarĩ guoya, na nĩ ũmwe wa major prophet arĩa manahũthĩka mahinda macio ma tene, na nĩ ũmwe matũ make nĩ mendete mũno gũthikĩrĩria Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo nĩ kũrĩ na ũrĩa thomete nginya hau tũkinyĩte ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, na oho ndĩmũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 4 nĩ tũgũkorwo na mũgeni, na nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ ndikũingĩra ndĩ nyiki, nĩ ngũingĩra na mũgeni na nĩ mũkũmũmenya, na nĩ njũĩ onake harĩa arĩ no akĩharĩirie, na no tũkĩhoeirie ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega. Ũguo hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na visitor, na Ngai nĩ egũtũteithia. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ arĩndeithagia tũka-host mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ tondũ wa ũtungata tu wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ithuothe tũkĩre mũgeni witũ karibu mahinda macio magĩkinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49, rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, na kwĩ hĩndĩ rĩa na hingĩrĩrio rĩkahingĩrĩrĩka biũ, no ngĩgũthaitha na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiamenyire. Kwĩ hĩndĩ mabuku maya merĩ marũo namo, Jeremia na kũguũrĩrio, na ngĩambĩrĩria nĩ nderĩte andũ aya nĩ mabuku mamwe ma marĩa me mbara ũkĩrutana namo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndoigĩte kũrĩ tũtekũrĩkia nao, noguo gwaikarire. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndarĩtie na ngoiga nĩ kũrĩ twambanĩrĩria nao rũgendo, no nĩ rũkũritũhĩra gatagatĩ, gũtiramakania rũraritũha na njĩra ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kĩa harĩa tũkinyĩtie kuma Jeremia 1 nginya Jeremia 48, kiugo kĩrĩa tũiguĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 49, Ngai he ũũgĩ wa kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Niĩ ndingĩhota gũthomithia andũ aku tondũ nĩ Roho Mũtheru watũtigĩire atuĩke mũtũteithia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 49, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta, na wĩtĩkĩra gũtũhũthĩria ũndũ ũyũ nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe. Ti itherũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũhotanĩte ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, ona nowe watũhotanĩire ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na ibuku rĩa kũguũrĩrio tũgĩkũrutĩra magongona ma ngatho nĩ tondũ wa ruo rũrĩa twagereire thĩinĩ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twagereire thĩinĩ wamo, nĩ tondũ nginya na wa mĩtambo gũthinĩkana, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Mĩtambo ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgariranwo nayo, no wĩ Ngai ũhotanĩte, wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Yanaroterwo iroto yanorotwo, no we ũkoretwo wĩ Ngai, ũkoretwo wĩ Ngai, ũkoretwo wĩ hinya mũingĩ, ũkoretwo ũrĩ ũhoti mũnene. Reke mĩtambo ĩno ĩkũgocithie. Ĩno ti ya gũtũma tũmenyekane kana tũgĩe ngumo kana tũgĩe igweta.
ino ti mitambo ya gwitia nayo muriithi uritha, ni mitambo ya gukugocithia na guteithia, ni ya gukugocithia na guteithia. Gaka ni gataru o ta karia ga Simeon Peter, karia waikarire ukihunjiria kirindi, ugicoka ukimera maikie ngara ciao cia ndigi iria-ini thiini gatagati, Ngai ukimahotanira. Ni twirireirie kugwatia ngoro cia athuri aingi na atumia aingi na anake na airitu na ciana cia ngenge, tumaingirie thamaki-ini waku, na ni tugutoria tunyitanite moko na kirindi giki kia mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini. Ndoiga wi Ngai, ni tukuhunjiria thino, ni tukuhunjia kiugo giaku. Wendi wakwa ni kuhunjia kiugo giaku, na tondu witagwo mwene thayo, tuhe thayo kigongona-ini, tuhe thayo wira-ini uyu. Ndacokia ngatho ni tondu mweri wa iri ni tukoretwo na maundu maingi moimanite thutha, na ndurekete andu aya manoge. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Matinogete, ona riu matikunoga ni Friday, no magoka nigetha tunyitanire na tucokie Ngai ngatho. Wendi witu ni kuhunjia kiugo giaku, na tutiriugaga ni tureka undu tutegwika, tuiga ni guthie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wigocithie. Tutirihenanagiria kigongona-ini, turiaragia uma uria wiho. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Twarana hamwe na ithui ni tondu witagwo Ngai, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime. Maandiko matheru ma Ngai thiini wa Jeremia 49 naho ha uhoro wa ciana cia Amoni, Jehova ekuga ũ atiriri, anga Isiraeli ndari ihĩ. Tathikiriria wega no nyite. Naho ha uhoro wa ciana cia Amoni, Jehova ekuga ũ atiriri, anga Isiraeli ndari ihĩ. Ciũrio ki ihĩ cia Isiraeli? Ona ningĩ rĩ, anga ndarĩ mũgai? Bwana asifiwe sana. Niki gĩtũmĩte Milikomu egwatĩre Gadi gũtuĩke gwake, nao andũ ake magatũũra matũũra-inĩ makuo? Niki gĩtũmĩte Milikomu egwatĩre Gadi gũtuĩke gwake? Akorenda gũthondeka Isiraeli ndari ihĩ aciarĩte? Kaĩ ũrenda gũthondeka Jakubu nĩ thata? Akorenda gũthondeka we nowe ũngĩtuĩka mũgai, Milikomu na Gadi? Ko taramenya Isiraeli nĩ aciarĩte? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thiini wa laini ya keri, tuli thiini wa Jeremia 49 laini ya keri, na tukinyitanira tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na tuli thiini wa YouTube, na ndirigite kuona twi TikTok. Ndiramenya uria atongoria ya nao marenda, no megukibanga ni nguria nene yao. Tondu wa maundu macio ri,
Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngatũma mbugĩrĩrio ya ita ĩiguo Raba, gũgĩũkanĩrĩrwo. O kũu gũtũũrĩtwo nĩ ciana cia Amoni, narĩo rĩkire ihooru rĩtuĩke hĩba cia mahuti oro ũguo. O nao airĩtu akuo macinwo na mwaki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Isiraeli akegwatĩra andũ arĩa mamwĩgwatĩire matuĩke ake, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩhurunjĩtwo gĩtegũcoka moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ wegwatĩire thigino yaku, agĩkũhenia na njĩra ya gũkwenderia mũgũnda, agĩkũhenereria na njĩra ya gũkwenderia nyũmba. Jehova nĩ arathana andũ aya mana gũtunya mage thayũ, andũ aya mana gũtunya mage gĩkeno, no indo icio icarie Mũisiraeli o harĩa arĩ na ciũke moko-inĩ make. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wanakire ihooru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta matũũra maya, wanaga thayũ ta matũũra maya, nĩ tondũ wa gũtahwo wanatahwo, na watunyirwo indo ciaku to tarĩ gĩthathĩte, wanate indo ciaku to tarĩ na ciana, kana ona wakwa ndũkĩrĩ ciana rĩ, to tarĩ na bata nacio. Ona wĩna mwana kana ũtarĩ, wĩna bata na indo ciaku. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kũgera, no Ngai ndegũtiganĩria. Ngai nĩ ekũreka kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte gĩcoke moko. Ngai nĩ ekũreka kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte gĩcoke moko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, Jehova ekuga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngatũma mbugĩrĩrio ya ita ĩiguo Raba, gũgĩũkanĩrĩrwo o kũu gũtũũrĩtwo nĩ ciana cia Amoni, narĩo rĩkire ihooru rĩtuĩke hĩba cia mahuti oro ũguo. O nao airĩtu akuo macinwo na mwaki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Isiraeli akegwatĩra andũ arĩa mamegwatĩire matuĩke ake, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kũrĩ andũ megwatĩire ũnyinyi waku, nĩ kũrĩ andũ megwatĩire ũtonga waku. Andũ acio makwĩgwatĩire thigino-inĩ yaku, Ngai witũ kũrĩ ũndũ egwĩka. Andũ acio megwatĩre na macokie indo ciaku. Ũhoro wa airĩtu gũcinwo na mahuti nĩ kuga maciaro nĩ marengwo, maciaro nĩ mathengio, na harĩa wathengerio maciaro nĩ rĩũkaga ũkaria rais. Harĩ mũndũ ndagerire ngero handũ, he mũthuri ũmwe tũraririe nake mũno mũthenya wa ira, arirĩte mũno, mũthuri wa mĩaka 62, ena kĩeha kĩingĩ mũno ngoro.
na nĩ ũmwe wa arĩa manatunyana mbeca cia mĩgũnda. Na aranjĩra nĩ atunyanĩte mbeca nyingĩ, mbeca itanyihĩire more than 40 million kana 50. No nĩ acokire agĩkora hatĩka-inĩ ya atĩ ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Mwanake wake ũmwe wa mbere agũthirwo nĩ bikibiki agĩkua. Mũirĩtu wake akĩhika. Ahika kana karĩa atuire mũthuri ũyũ gagĩkua. No marandĩka. Mũirĩtu akĩgĩa nda ya kerĩ. Agĩthiĩ kũgĩa kana agĩkua. Ndakũheo ira wa ira. Bwana asifiwe sana. Akwa ithe wa kana agĩgĩtigwo na kana. Nĩakuithia na kĩrĩ. Kairĩtu karĩa gatigĩtwo gega class 8 tondũ arĩ na ciana ithatũ. Gakĩgwĩra thukuru gagĩtuĩka retarded. Rĩu gakĩonja nginya gakuagwo na wheelchair. Arokĩte kũhoya kĩrĩra. Kĩrĩa kĩngĩmũteithia. Niĩ ona itekũmenya ndĩramũria atĩrĩrĩ. Korwo watunyana kĩndũ. Korwo watunyana tĩri. Araruta list ĩigana ũguo. Ndĩramwĩra cokia mĩgũnda yene. Cokia indo ciene. Cokia indo ciene. Ndina mũhitha. Ndamwĩra nĩwe ũrĩte na nĩwe ũninĩte rũciaro rwaku. Mũciĩ waku nĩ gũcinwo ũcinĩtwo na mahuti ũgathira. Tondũ nyũ mwetagĩrĩra gũcinwo na mahuti ma maragara. Rekei ariũ na ithe witũ twarie ũhoro ũyũ kiumbũro. Mathĩna mangĩ tũragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ nĩ tũhĩtĩirie Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Aranjĩra na mũgũnda ekwendia. Tondũ ũkĩhota gũkĩiga na andũ acio othe. No ũigane gũcokia mbeca iria ciothe atunyanĩte. Ndĩramwĩra ĩka ũguo mũrũ wa ithe witũ na wĩke narua. No ta maka. Ona agĩcokia indo icio rĩ, mwanake wake nĩ ekũriũka. Mũirĩtu wake nĩ ekũriũka. Maithori make mararĩ manene, maithori mahiũ. Maithori mahiũ. Bishop ndacokia indo ici rĩ, mwana ũyũ wakwa wĩ wheelchair-inĩ nĩ egũkĩra. Rĩrĩa mwena hinya nĩguo mũragera wĩra wa Ngai ngero. Mũtihande mbeũ njega ariũ na ithe witũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ gũkinya maciaro macio mũciarĩte na njĩra ya ũici macinwo ta mahuti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ mũirĩtu ũyũ wakwa nĩ egũkĩra. Ndinamba gũcokia ũndũ. Tondũ naguo ũrutani wa Ngai rĩ nĩ mũnene. Aranjĩra na rĩkorwo nĩ ndonete mũndũ tawe ũkũnjĩra kũiya nĩ kũũru. Ngĩmwĩra ndũngĩaiguire. Kwaya gũkorwo ndũngĩaiguire. Kwaya gũkorwo ndũngĩanyitire. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩramũthomeire. Ndĩramwĩra mĩciĩ nĩ icinĩtwo na wonje.
maciaro mairitu nĩ matuĩkĩte nĩ tondũ wa waganu na nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkararia wakararirie uge wa Ngai. Nĩ gũkararia wakararirie mũgambo wa Ngai. Nĩ gũkararia wakararirie kiugo kĩa Ngai. Nĩ kuorota worotire wĩra ũtagĩrĩire nĩ kuorotwo. Ihinda rĩa maragara gũcina kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩ ikinyo. Uma wĩthare. Rĩu ũrerwo rĩ, tondũ wĩna hinya ndũngĩigua, tondũ wĩna ũhoti ndũngĩthikĩrĩria, tondũ wĩna mbeca ndũngĩigua, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũgũthaitha. Mbugĩrĩrio nĩ kũiguo, mbugĩrĩrio nĩ kũiguo, na nĩ ũkũgeria gwetha family cianyu ũkĩragwo nĩ tondũ ũtaracĩtie, nĩ tondũ ũtekĩte atĩa. No menya kwĩna mbugĩrĩrio kuga nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Arahũkai inyuĩ ariũ a Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, arĩ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai. Angĩkorwo kũrĩ andũ wanaigithia mbu tondũ ndĩna manĩo indo iria wanatunya, na cokia indo iria ũtunyanĩte, cokia indo iria ũiyĩte, cokia. Cokia kĩndũ gĩothe ũiyĩte. Na waga kũmenya njĩra ya gũcokia ũkaũnyone. Ndamwĩrire angĩkorwo mũgũnda no ume mbeca ici na andũ arĩa ugithĩtie mbuni aya, no wĩrĩtwo-inĩ rĩaku wendie ũcokerie andũ aya mbeca ciao, tondũ maithori ma kĩrĩndĩ ũgĩkĩte ũru nĩ ũrogi mũnene mũno. Tarora ũrĩa maithori macio makũrogeire ciana. Maithori ma kĩrĩndĩ ũmekĩte wega nĩ kĩrathimo. Maithori nĩ mameragia irio ona me manyinyi tondũ wa kĩrathimo. Maithori nĩ matheragia tĩri me ma kĩrathimo, tĩri ũcio ũkanyita moko-inĩ maku. Maithori nĩ matheragia indo, thahabu na fedha cigĩũka moko-inĩ maku. Mũriũ, mwarĩ, thikĩrĩria. Menyererai, menyererai, menyererai. Ona wairĩtwo akuo macinwo na mwaki, hĩndĩ ĩyo nĩguo Isiraeli akegwatĩra andũ arĩa mamwĩgwatĩire matuĩke ake. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũyũ Jehova ndahenanagia. Ũyũ nĩ mwingi wa rehema. Ũyũ nĩ mwingi wa rehema. Ngai ndacenjagia. Ngai ndagarũrũkaga. Nĩ njũĩ mwana andĩka andũ mũkamatunya mbeca ciao. Nĩ njũĩ mwana tunya na mĩgũnda. Tarora namo maciaro maku ũrĩa mahana. Tarora maciaro maku matariĩ atĩa. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩwe ũtũrĩtie ciana ciaku wheelchair-inĩ. Kwaya gũkorwo nĩwe ũtũmĩte tũburi tũingĩhe hau haku nja. Mwanake ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa mũnyinyi, mwana wake,
gacoco gaku kamaitu gaku, tondu muciĩ waku nĩ wacinirwo na mwaki. Maciaro maku nĩ macinirwo na mwaki, na megũgĩcinwo na mwaki nĩ magĩtigaraga ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ mwetereire kĩrathimo kĩa Ngai o mũgĩtunyanaga, nĩ mwetereire kĩrathimo kĩa Ngai o mũkĩhenanagia. Ũngĩkorwo nĩ ũhenanĩtie rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũtunyanĩte rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda ikinyu mũndũ wothe watahĩte Mũisiraeli na akegwatĩra thigino yake, akegwatĩra mĩnoga yake, ũmenye wegwatĩire thigino ya mũndũ mũrathime. Umenye watunyanire mĩnoga ya mũndũ mũrathime. Umenye watunyanire wĩra wa moko ma mũndũ mũrathime. Tondũ Ngai nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, na nĩ ciĩranĩro ciake. Nawe ũgĩthiĩ gũtunyana na njĩra ya nĩ nyũmba ũrendia, na njĩra ya nĩ mũgũnda ũrendia, menya watunyanire thigino ya mũndũ mũrathime, ndigũgũtigithĩria na ndigũkũhe thayũ. Ndigũgũtigithĩria na ndigũkũhe gĩkeno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Watunyanire thigino ya mũndũ wĩrĩirwo kĩrĩro nĩ Ngai wake. Watunyanire thigino ya mũndũ mũrathimire thigino ĩyo nĩ Ngai wake. Ũguo thigino ĩno nĩ gũkwarĩria na nĩ gwakia mwaki gwaku mũciĩ. Nĩ gũcina ũciari ũrĩa wĩkuo gwaku nyũmba. Nĩ ũgũtũma airĩtu aku mathahe na mathate. Nĩ ũgũtũma anake aku mathahe na mathate. Matiĩciara maciaro ma kũgocithia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ Ngai witũ aromũririkana, na mũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ na mũkĩnyite, na harĩ ũrĩ ũikare ũkĩmenyaga gũtunyana thigino ya mũndũ mũrathime nĩ ũgwati. Gũtunyana mĩnoga ya mũndũ mũrathime nĩ ũgwati. Gũtunyana wĩra wa moko ma mũndũ mũrathime tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai wake nĩ ũgwati. Ũguo menyerera. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ ihinda rĩa gwĩterera wĩ Mũisiraeli, wĩgwatĩre andũ arĩa manakũnyarira, wĩgwatĩre andũ arĩa manakũherithia, wĩgwatĩre andũ arĩa manenda gũgũikia irima, tondũ indo ciaku no igũka moko-inĩ maku. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ũyũ nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũtaracenjia. Ariũ na ithe witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaracenjia. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndaracenjia. Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai aroreka kiria giaku kiurite tarekei ndimwire undu indo cianyu nyingi ciurite unyinyi-ini wanyu ndurona kindu kiruo ta thigino yo nyinyi ndurona kindu kiruo ta thigino ya unyinyi kona ningiekire undu muna nindatunyirwo ni mayanko akigomba mbeca ni arakoroga nyumba na ndio aragwita kairitu ka my sister riu nindikire mama guo wareka njage gukoroga nyumba fiu wina milioni imwe anko nigukunengera nijui mwanagerera ruo-ini rwa gutunywo nginya ni andu a family mwanagerera thina-ini mugathinio nginya ni arata thigino iyo niyo Ngai arari uhoro wayo tondu wari wira wa moko maku niguo watumire uthii ugure kaploti na haha kianda wira ucio wothe ukinyua mai na mundu akinyua mai kiria nyama na gikurukia na mai mahehu thigino iyo yaku kirumi kiu gĩa gũtunyana kĩingĩrire thĩinĩ wa nda yake nikio kansa cia nda cingĩhĩte tondũ andũ nĩ marĩte thigino yene ũyũ Ngai ndarĩ na itherũ no ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩnjũĩ wanatunywo nĩ your cousin agĩkwĩra nĩ gũgwakĩra aragwakĩra agakuhenia akoiga ũtũkũmũgũtha tũgwaka nyũmba igĩrĩ nĩ thĩna waku warĩire indo cia mũndũ ũrutagĩra mbeca indo ciake gĩcunjĩ gĩa 10 no maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩkũmaga cianangi kũrĩ arĩa othe mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 wathogothanĩirie mũndũ nyũmba mũndũ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai agĩũka gũkũma cianangi we watũmire mũndũ ũyũ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 aita maithori ũgũkorwo wĩ kĩanangi kĩa mbere tondũ Ngai ndanyũrũragio Ngai witũ ndanyũrũragio wetahĩire Mũisiraeli mũrathime rĩu nake nĩ ihinda rĩa Mũisiraeli gũgũtaha na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga uge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 49 tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 49 na tũrĩ thĩinĩ wa program ya mahoya ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na mwĩkaribu sana tũgĩthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3 atĩrĩrĩ we Heshiboni anuka ũrĩre atĩrĩrĩ we Heshiboni anuka ũrĩre ai nĩrĩtahe ona inyuĩ airĩtu a Rafari rĩrai mwĩohe tama wa ikũnia rĩrai mũteng'ere ũũ na ũũ kũu njirigo-inĩ nĩ ũndũ Milikomu nĩekũrindũrwo agatũũre ndaho-inĩ mena athĩnjĩri Ngai ake ona anene ake. Bwana asifiwe sana. Atĩ itũũra rĩrĩ rĩa Ai nĩrĩtahe no airĩtu a Rafa makerwo atĩrĩrĩ rĩrai mwĩohe tama wa ikũnia
niki na murere mugitengeraga mwena wa mutho na mwena wa urio mukiugagiriria mutengere yo no ku njirigo-ini ni undu Milikomu ni ekurindurwo na atiri nganja ni ekurindurwo agature ndaho-ini me hamwe na athinjiri Ngai ake ona anene ake. Ngai ni atuiguirire na Ngai witu ni aturirikane. Milikomu ni ekurindurwo ni tondu wa utahani wake. Milikomu ni ekurindurwo ndegutahana ringi. Negutahwo hamwe na athinjiri Ngai yake. Na athinjiri Ngai yake ni maroneka ni athinjiri a ngai cia Baali. Ni athinjiri Ngai agona araguri. Milikomu ekurindurwo hamwe na athinjiri Ngai yake na guthii gutura ndaho-ini. Uyu wanyarira Isiraeli, uyu wataha thigino ya Isiraeli, uyu wataha withi wa Isiraeli, atu Isiraeli ndari githathite ndari na ihi niguo kiugo giatwira. Ni njui wananyarira atumia ndigwa, ni njui wananyarira athuri ndigwa. We niwe Milikomu uria urarindurwo na atahwo. Ngai akiruirira atumia aya ndigwa, Ngai akiruirira athuri aya ndigwa, Ngai akiruirira ciana cia ngoriai. Ni njui wanacainithia kuru maratathi matari undu moi. We niwe Milikomu nawe ihinda riaku ria kurindurwo uingirio ndaho-ini ni ikinyu. Arahuka muru na mwaru wa ithe witu, arahuka ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Uikare woi na uikare umenyete we niwe Milikomu uria uroretio ndaho-ini ni tondu wa kuria thigino yene, ni tondu wa gutua Muisiraeli ndari na ihia ciarite. Ukegwatira mucii wa Muisiraeli, ukegwatira mucii wa Muisiraeli, ukegwatira thigino ya Muisiraeli, ukegwatira minoga yake. Ngai witu arogukania, Ngai witu arogukania muno na mwaru ithe witu. Ngai witu arokuhotanira. We uiguaga igua mugambo wa Ngai umuthi, tondu ekurindurwo atwarwo ndaho-ini, na ekurindurwo na kiruka giake giothe, tondu na athinjiri Ngai cia mihianano onao no aici, tondu nio magithinjagirwo ni Milikomu, nio marutagira magongona Milikomu, no ni magongona mogona uraguri. Ngai aroturirikana muno. Milikomu ni ekurindurwo agature ndaho-ini tondu aratu Isiraeli gutire ihi. Aratu Jakubu a Yusufu ni makuire na Simeoni. Bwana asifiwe sana. Na aratu mehirigere 12 ya Isiraeli ne yathirire. Milikomu igua mugambo wa Ngai. Utige guitaha indo cia andu aya, utige gutunyana migunda ya andu aya, utige gutunyana thigino ya andu aya, tondu maciaro ma gwaku ni kurengwo mekurengwo, na ni ugutwarwo ndaho-ini hamwe na ngai ciaku. Uyu muriithi mwega arotuiguirira tha na arotumenyerera.
uyu murithi mwega arotwarana hamwe na ithuĩ. Millicom agwĩciragia meciria moru. Tau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkuona agwĩciria ũru, areciria ũrĩa egũkũnina. Menya nĩ maciaro ma kairĩtu kau gaku kanini warenga, nĩ maciaro ma kahĩĩ kau gaku kanini warenga, kau gagwĩtaga ndadi. Wacirĩra Mũisiraeli ũru, menya gwaku ndwĩtuo nĩ ciana. Kanya magũciare magũtigĩra ciana ũrere, na hĩndĩ ĩyo nawe nĩ rĩrĩa wonjire moko nĩ kũimba nĩ gũtunyana. Tondũ Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na Ngai witũ ndanyũrũragio ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũingĩria andũ box, ũkonaga ona kiugo ta gĩkĩ tũkĩgweta kĩa Millicom atĩ nĩ warumwo, na ndũrĩ ndũngĩka, tũngĩgĩgĩthoma atĩ ũngĩ. Nĩ wĩiguire ũmũthĩ tũgwĩtagwo Millicom? Ĩĩ tũgwĩtagwo Millicom. Nĩ wĩiguire ũmũthĩ ũrĩa tũrumirwo? Nawe tiga, ũcio rĩu ndarĩ ndũngĩ arahunjia. Ona harĩ ũngĩ ũranyandĩkĩire message haha anjũria marakara nĩ make, no ndĩramwĩra nĩ ekũ-explain further. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ marakara. Millicom angĩkorwo nĩ aiyĩte, angĩkorwo nĩ arorete akona Isiraeli gũtirĩ ihĩĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ekuga ihĩĩ cia Isiraeli ithiĩte kũ? Nawe ihinda rĩaku rĩtiagĩkinya rĩa gũtahwo Millicom, ihinda rĩaku rĩa kũrindũrwo rĩtiagĩkinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩaku rĩa kũrindũrwo rĩtiagĩkinya Isiraeli. Millicom, githĩ ndwatũra ũhatĩrĩirie Isiraeli? Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, thĩinĩ wa Jeremia 49, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, o kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma wĩĩkĩrĩre nĩ ũndũ wa ituamba ciaku, ona wĩĩkĩrĩre nĩ ũndũ wa kĩanda gĩaku kĩrĩa kĩnoru? We mwari ũyũ mũremu, o we ũtũire wĩhokete indo ciaku iria wĩigĩire mũthithũ, ũkoiga atĩrĩ nũ ũngĩgĩeta gũka kũrĩ niĩ? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkae kwĩĩkĩrĩra nĩ tondũ wa ũtonga ũcio waku, ndũkae kwĩĩkĩrĩra nĩ tondũ wa ituamba icio ciaku, ndũkae kwĩĩkĩrĩra. Nĩ njũĩ nĩ wĩĩkĩrĩire mũno nĩ tondũ wa kĩanda gĩaku kĩrĩa kĩnoru, na kĩanda gĩkĩ gĩaku kĩrĩa kĩnoru rĩ, we mwari ũyũ witũ ũtũire wĩhokete o indo ciaku. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matũire mehokete marĩtwa mao, nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matũire mehokete ngumo yao, nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matũrĩte mehokete ituamba ciao iria noru, ngurumo-inĩ ciao iria noru, nĩcio andũ matũrĩte mehokete. Indo ciaku iria wĩigĩire mũthithũ nĩcio wĩhokete, no koiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩeta gũka kũrĩ niĩ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũnjogotha tondũ wa ũtonga ũrĩa monaga ndĩ naguo. Gũtirĩ mũtumia wendaga kũnjogotha tondũ wa ituamba ciakwa iria ciĩ kũrĩa noru. Kwaya gũkorwo wanegatha na ũtonga ũyũ waku, kwaya gũkorwo wanegatha na ũthaka waku ũtuĩke wa kũnyariraga arũme kana atumia. Ituamba ciaku iria noru rĩ, toko wanegũtha gĩthũri nĩ tondũ wacio.
ituamba ciaku iria noru rĩ kwaya gũkorwo waneambararia nĩ tondũ wacio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kwaya gũkorwo wanegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo. Kwaya gũkorwo wanegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga. Menyerera. We mwarĩ witũ menyerera. We mũrũ wa baba menyerera. Nĩkĩ gĩgũtũma wĩkĩrĩre ituamba ciaku ona wĩkĩrĩre nĩ ũndũ wa kĩanda gĩaku kĩrĩa kĩnoru? Ũreĩkĩrĩra nĩ tondũ wa ngurumo icio ciaku noru? We mwarĩ ũyũ mũremu, o we ũtũire wĩhokete indo ciaku iria wĩigĩire mũthithũ, ũkoiga atĩrĩ nũ ũngĩgĩeta gũka kũrĩ niĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nũ ũcio ũngĩhota kũnguhĩrĩria? Mwarĩ nĩwe ũrarĩrio, mũtumia nĩwe ũrarĩrio. Ũtonga ũcio waku nĩguo wonete wĩ wa kũherithia arũme naguo, wĩ wa kũgũithia kanitha naguo, ũkĩgeria kũgũithia mũthĩnjĩri Ngai kana mũtungatĩri. Nĩ ũtonga ũcio waku, nĩ gĩtuamba kĩu gĩaku kĩnoru, nĩ kĩanda kĩu gĩaku kĩnoru. Teniĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe wendaga kũnjarĩria tondũ monaga nĩ ndagĩire indo. Nĩkĩ kĩu ũretĩĩa nakĩo? Nĩ gĩtuamba gĩaku kĩrĩa kĩaraganu, nĩ kĩanda gĩaku kĩrĩa kĩnoru, nĩ indo ciaku, nĩ ũthaka waku ũretĩĩa naguo. Menyerera nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, na mwĩtĩo ndũgatonya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwĩtĩo ndũgatonya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Kwĩyambararia gũtigatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũtikona Jesũ twetĩĩa, tũtikona mũrũ wa Ngai twetĩĩa, tũtikona mũrũ wa Ngai tweyambararia, tũtikona mũrũ wa Ngai twetũgĩria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikona mũrũ wa Ngai twetũgĩria. Tũtigatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, wona twetĩĩa nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Wĩtĩĩaga nĩ ruga icio ciaku, atĩ nĩ ũĩ kĩbaranja, nĩ ũĩ kĩngeno, nĩ ũĩ kĩmonimoni, nĩ ũĩ ruga nyingĩ. Ngurumo icio ciaku noru cia rũrĩmĩ rwaku nĩcio iratũma wĩtĩĩe. Menyerera uge wa Jehova Ngai. Rekei ndĩmũkanie rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ roho wa mwĩtĩĩo. Rekei ndĩmũkanie ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ roho wa kuorotana. Nĩ njũĩ wonaga mũndũ ũcio arũgama ũkona no gũcinũrwo aracinũrwo, ũkona no kũrumwo ũrarumwo. Andũ mena wĩra wa kũrutwo na matirĩ na wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Andũ ona me busy kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nawe wĩ busy kwaria ũhoro wa ũrĩa ũrarumwo. Andũ me busy kwaria ũhoro wa kwĩra andũ macokie indo iria matunyanĩte, nawe wĩ busy gwĩka maũndũ matiganĩte. Ngai arogũteithia. Tareke tũthome laini ya 5. Atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma ngatũma ũkinyĩrĩrwo nĩ guoya, wĩtigĩre andũ aya othe arĩa matũire makũrigicĩirie. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga, o we Jehova mũnene wa ita. Na inyuĩ nĩ mũkaingatwo mũrorio o harĩa mũndũ arĩkinyĩra, na gũtikagĩa mũndũ wa gũcokereria andũ arĩa magakorwo mahurunjũkĩte. Gũtikagĩa na mũndũ wa gũcokereria andũ arĩa magakorwo mahurunjũkĩte. Nĩ gũtũma ngatũma ũkinyĩrĩrwo nĩ guoya, wĩtigĩre andũ arĩa othe matũire makũrigicĩirie. Ũkinyĩrĩrwo nĩ guoya, ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Nĩegũkinyia handũ mwĩtĩĩo waku aũkinyie mũthia, mwĩtĩĩo wakwa aũkinyie mũthia, nekũũkinyia mũthia nĩ tondũ wa gũtũma andũ arĩa othe mandigicĩirie nyambĩrĩrie kũguoyohanio. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ mwaganu ũraga atarĩ mũteng'erie. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũtegwetereirwo, wone andũ nĩ mambĩrĩria kuma nja na gũthiĩ nyunjĩro wa cioro, tondũ nĩ andũ aganu.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Ngai witũ arotũma maũndũ mothe magacĩre. Reke ngũthomere laini ya 6. No rĩrĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate a ciana cia Amoni. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũyũ nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũyũ nĩ Jehova Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra athuri aya tha, Ngai iguĩrĩra atumia aya tha, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha Ngai. Tuiguĩrĩre tha tondũ wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũcokithia rũrĩrĩ rũrĩa ruothe rwatahirwo rwa ciana cia Amoni. Ta njĩrai, Gideoni aragĩrĩria rũrĩrĩ rũrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara ma Ngai ariũ na ithe witũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũrĩrai marakara ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Thĩ ĩno nĩ ndembũkangu, thĩ ĩno nĩ thiru. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũrekereirio kũrĩ ithuĩ nĩ Saitani, na tũkonaga tarĩ roho wa ũira. Roho wa ũira ũkagarũrwo ũgatuĩka roho wa mwĩtĩo. Rĩu andũ no kwĩraha mareraha makiugaga no Ngai maratungatĩra. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotithie. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma ngatũma ũkinyĩrĩrwo nĩ guoya. Wĩtigĩre andũ arĩa othe matũire makũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga, o we Jehova mũnene wa ita. Na inyuĩ nĩ mũkaingatwo mũrorio o harĩa mũndũ arĩkinyĩra, na gũtikagĩa mũndũ wa gũcokereria andũ arĩa magakorwo mahurunjũkĩte. No rĩrĩ thutha-inĩ nĩ ngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate a ciana cia Amoni. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Angĩkorwo twanagwatwo mĩgwate tũrĩ rũrĩrĩ rwa Amoni, indo citũ ikĩnyitwo mĩgwate, ũyũ Ngai ndarericũkwo. Ngai nĩ egũcokithia kĩrĩa gĩ gitũ. Ngai witũ nĩ egũcokithia kĩrĩa kĩ moko-inĩ, kiumĩte moko-inĩ maitũ. Nacio thũ citũ nĩ ikũguoyoha. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ arotũhotanĩra inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ manene. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. O harĩa ũrĩ wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre. Na thigino yaku ĩrĩa yanaiywo na yananangwo nĩ Saitani, tondũ we wĩ Mũisiraeli, thigino ĩyo nĩ ĩgũka moko-inĩ maku.
na arĩa manakunyarira no megũka moko-inĩ maku, arĩa magũtunyire mĩgũnda, arĩa magũtunyire indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ anyendete. Ngai reke tha ciaku cinginyĩrĩre, reke tha ciaku ikinyĩrĩre kĩgongona gĩkĩ, reke tha ciaku ikinyĩrĩre athuri aya na atumia aya mũrĩithi ũrĩ tha, reke tha ciaku ikinyĩrĩre andũ aku Ngai. Andũ aya thigino yao nĩ yanangĩtwo nĩ Shaitani, andũ aya thigino yao nĩ yanangĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani nĩ harĩirie gũconorithia wĩra wa moko maitũ, tondũ mũcukani atũraga arũaga na kiugo gĩaku, na tondũ nawe ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Wĩra wa moko maitũ ndũgũconorithio nĩ Shaitani, biacara citũ itigũconorithio nĩ Shaitani. Githĩ biacara ici ticio igatũmire twĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10? Githĩ ticio itũmaga twĩhokeke na maciaro ma mbere? Wĩra witũ ndũgũconorithio nĩ Shaitani, na tũtikũguoyoha kũrũgama position-inĩ ĩrĩa twagĩrĩire. Nĩ twarega ariũ na arĩ ithe witũ, rega na wĩra wa moko maku, rega na mĩnoga yaku, no ririkanie Ngai nĩ wĩhokekete na indo iria ethanĩte wĩhokeke nacio, na ndũgetigĩre. Menyithia Ngai no mwĩre niĩ nĩ njathĩkĩte, na njathĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire itekũgaywo na ndururu, na ko nĩ ngaĩte nĩ ndĩramenya nĩ ngaĩte na nĩ ngũrĩkia. Ndarega na ũtonga wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndarega na indo cianyu kũhurunjwo nĩ Shaitani, ndarega na thigino yanyu kũiywo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni, nĩ ngwĩtĩkĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũkũmarathima. Nĩ ngwĩtĩkĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ wĩra wa moko mao nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo, wĩra wa moko manyu nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo. Arĩa mehokekete, arĩa maiguĩte uge wa Ngai na makawathĩkĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũromũkinyĩria wega wake, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũromũkinyĩria ũtugi wake, Ngai ũyũ aromũkinyĩria thayũ ariũ na arĩ ithe witũ, na aromũkinyĩria gĩkeno kĩa mĩnoga yanyu, aromũkinyĩria gĩkeno kĩa wĩra wa moko manyu, tondũ nĩ ciĩranĩro ciake na ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũyũ oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩ tũkwenda Mwathani ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũiguĩrĩre tha ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũiguĩrĩre tha Ngai ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. Na arĩa othe mehokekete kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheo ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ, na kĩgongona gĩa Theophilus Church, makehokeka na makehoka ũrĩithi ũrĩa ũrĩ ho, Ngai maiguĩrĩre tha, Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha wĩra-inĩ waku, Ngai arokũiguĩrĩra tha riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku. Ngai ũyũ arokũgitĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai ũyũ arogũkenia nĩ tondũ nĩ Ngai. Gũtiramakania Mũisiraeli atahĩtwo kĩ, gũtiramakania ũtete kĩ no tunyĩtwo kĩ, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũkwĩgocithia, kwĩ Ngai matu-inĩ ũgwĩka maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũrĩa Shaitani athugundĩte igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, Ngai witũ ũrokũma mũcukani ũyũ ũharaganagia wĩra wa moko ma andũ aku Ngai. Confirm kiugo gĩkĩ Jehova Jireh, tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie we mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie we mũrĩithi ũrĩ thayũ, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia, ndaria kĩrathimo kũrĩ anake, ona kũrĩ airĩtu, ona ciana nyinyi.
ndaria kirathimo kigongona-inĩ gĩkĩ ndetikia kwĩ Ngai matu-inĩ utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai arokwehereria ndirũ cia mĩthemba yothe, Ngai arokwehereria mĩkosi yothe, Ngai arokwehereria mathĩna mothe, Ngai arokwehereria ruo ruothe rwa ngoro, Ngai arohanda gĩkeno thĩinĩ waku, Ngai aroreka wamũkĩre maguta ma gĩkeno, akwehererie ngoro nditũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia 61, Ngai arokwehereria ngoro nditũ na kũrathime na maguta ma gĩkeno. Maguta ma gĩkeno marokorwo marĩ igũrũ rĩaku, maguta ma gĩkeno marokorwo marĩ igũrũ rĩaku. Ũtungata ũcio ũratungata Ngai ũrotherema na ũrotheremio nĩ maguta ma gĩkeno. Wĩra ũcio ũraruta biacara ĩyo ũraruta, Ngai arogũkenia biacara-inĩ ĩyo, Ngai arogũkenia wĩra-inĩ ũcio, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mĩako-inĩ itũ, mĩgũnda-inĩ itũ, no tũtigwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ngurumo citũ iria noru. Tũtigwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ũtongoria Ngai ũtũhete. Nĩ gũkũinamĩrĩra tũgũkũinamĩrĩra mũno na tũgũteithie na tũkũgocithie tondũ wĩtagwo Ngai. Riũa rĩa wega, ũtugi waku nĩ mũingĩ, thayũ waku nĩ mũingĩ. Reke kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ aya Ngai, aya matairĩtio ngoro nĩ wĩra waku, aya magĩte na thayũ ũtungata-inĩ ũyũ, aya Ngai matĩĩte kĩrĩa atĩĩte na kĩrĩa wamũrĩte. Ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũthuri ũyũ, kũrĩ mũtumia ũyũ, kũrĩ mwanake, kũrĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Aya matahĩtwo indo ciao nĩ Millicom, na tondũ nĩ mahandĩte na makerutĩra mũno ũhoro-inĩ wa maruta ma maciaro ma mbere na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera. We Ngai, ndathimĩra andũ aya, ndathimĩra athuri aya, ndathimĩra atumia aya, ndathimĩra anake, ndathimĩra airĩtu, ndathimĩra ciana nyinyi. Ĩtĩkĩra kũmarathima na wĩtĩkĩra kũmambararia tondũ wĩtagwo Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmahotanĩra, na tondũ nĩ ũtwĩrĩte ona irio iria tũrĩrĩaga nĩ irĩtwagagĩrĩra. Irio iria mũrĩaga na iria tũrĩaga irotuĩka ndawa mĩĩrĩ-inĩ yanyu, mũroho na mĩrimũ ĩrĩa mwĩnayo, mũrwehererio ruo rwa ngoro na rwa meciria. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, Ngai aromũririkana na mwĩke maũndũ mega, na Ngai akũhũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre waku. Ngai arokũhũthĩria mũtũrĩre na mũikarĩre waku. Ngai arokwehereria ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yaku. Ngai arokũhoneria aciari aku. Ngai arokũhoneria mũthuri na akũhonokerie mũthuri. Ngai arokũhoneria mũtumia na akũhonokerie mũtumia. Ngai arogũtharĩra rũciaro rwaku. Ngai agũtharĩre rũciaro rwaku. Ũyũ Ngai nĩ agũtharĩre rũciaro rwaku. Ngai ũyũ nĩ agũtharĩre anake aku na airĩtu aku, ona tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Ngai ũyũ nĩ arũthare, nĩ athare rũciaro rũrũ tondũ etagwo Ngai. Ngai ũyũ nĩ athare kĩrĩa gĩ gĩaku, biacara yaku Ngai nĩ amĩthare na mĩiguĩrĩre tha, na Ngai arathime wĩra wa moko maku na kũiguĩrĩre tha ũkĩruta wĩra na moko maku. Ngai nĩ egocithie nawe kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Nĩ kĩrathimo gĩa gĩkeno, na tondũ nawe ũtungatĩte Ngai na gĩkeno na indo ciaku na kwĩrutanĩria gwaku, gĩkeno kĩu kĩrokinyĩrĩra Jehova Jireh. Hinya ũyũ ũrokinyĩrĩra Jehova mũnene wa ita. Wĩhokeku ũyũ ũronekana maitho-inĩ ma Ngai. Thayũ ũyũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndakuohorithania, ndagũtigithũkania na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangagĩra andũ a Ngai. Twetigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Twetigithũkania na ikuũ ciothe na ũitangi wothe wa thakame.
tutire ho uhoi-ini wa mihianano ithui, tutire uhoro-ini wa kwambararia thakame ya mbũri kana ya ng'ombe, twiho uhoro-ini wa kwambararia thakame ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia kana ĩkagarũrũka, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ ya thĩ na nĩyo mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩrĩa tũtoranagia nĩ tondũ wayo, thakame ya Jesu Kristo. Tũtoranagia na ũndũ wa thakame ya gaturume, tũgatorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga, Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũtũhete ũgitĩri mwega, Ngai tũro tũgitĩrĩte. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa arangĩri aku arĩa ũtũheaga, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. He andũ aya arangĩri mũrĩithi mwega, he andũ aya andũ a kũmarangĩra, araika kũmarangĩra makiumagara na makĩhũndũka, araika me mĩtũkĩ na araika me ihenya na araika arĩa anene marotwarana nawe ũkiumagara no kĩhũndũka. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na ruo ruothe rwa mũtũrĩre. Eheria meciria macio wĩnamo ma kwĩyũraga, eheria meciria macio wĩnamo ma kwĩita, eheria meciria macio wĩnamo ma kwĩnyerera kana ma kwĩhũthia. Wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mwenda nĩ Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũririkane nĩ Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũtĩe nĩ Ngai. Ũguo Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Eheria meciria macio wĩnamo ma kũgera mũndũ ũcio ũngĩ ngero, eheria. Eheria meciria macio wĩnamo ma kũnyua ndawa. Mwanake ũyũ we mũirĩtu ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, ũrenyarara nĩkĩ? Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũrehũthia nĩkĩ? Ko taramenya wĩ wĩra wa moko mao, kawariganĩrwo wĩ wĩra wa moko ma ithe witũ, kawariganĩrwo wĩ wĩra wa moko ma Jehova, na Ngai ndegũthũkangia wĩra wa moko make. Ngai ũyũ arokũririkana mũno, Ngai ũyũ aromũririkana riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ngai aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtoranĩria riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Na ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ndamathia, ĩrĩa ikĩtio igũrũ rĩanyu nĩgetha mũkue mũthire, mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo, tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo. Ona arĩa matwendagĩra ikuũ, ithuĩ tũtikuona ikuũ. Ona arĩa makwendagĩra ũkuo thire, we ndũgũkua thire, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagia rĩtwa rĩa Ngai. Matukũ maku ti mathiru, mathaa maku ti mathiru, mĩthenya yaku ti mĩthiru. Matukũ makwa ti mathiru, na hau wanĩrĩra na thauti uge matukũ makwa ti mathiru, mathaa makwa ti mathiru, mũthenya wakwa ti mũthiru, mĩaka yakwa ti mĩthiru. Nĩ njũĩ matukũ manyu ti mathiru, ona niĩ makwa ti mathiru. Ũrĩ o hau ũrĩ TV-inĩ wanĩrĩra uge niĩ ndĩramenya matukũ makwa ti mathiru. Ona kana wĩ gĩtanda-inĩ nĩ kũrwara arahũka ume gĩtanda-inĩ, no rũgarũge tondũ hinya wa kũhonanio nĩ warekererio gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Hinya wa kuohorwo nĩ warekererio gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Harĩ na araika marũngiĩ mwena wa ũrĩa wa gĩtanda na mwena wa ũmotho, mwena wa na kĩanda na mwena wa na rũgongo. Gĩtanda gĩaku nĩ kĩarigicĩrio nĩ araika Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku wĩre Ngai nĩ ndamũkĩra hinya wa ũhonio, na nĩ ndokĩra nĩ ndoima gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Ũtũrĩte wĩ bedridden mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩa kwarahũka we mũthuri ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka we mũtumia ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũgocithie Ngai
no rute uira na kanua gaku uge ndatorania nĩ tondũ wa ũira wa Jehova, ndatorania na ũira wa kanua gakwa nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ arotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ, Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega, mũroiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, mũroiyũrĩrĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Jesu mũrĩithi mwega arorĩithia ngoro cianyu na meciria manyu. Ngai aromenyerera hekalu yake na nĩyo mĩĩrĩ ĩno yanyu. Ngai menyerera hekalu ĩno yakwa, reke ĩgũtĩithie tu, reke ĩgũtĩithie. Ndĩ haha ngũgocithie, ndĩ haha ngũtĩithie, ndĩ haha ngwambararithie tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ngũgũtĩithia. Jesu kĩgongona kĩama, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ngũtĩithia Ũtatũ Mũtheru, nĩ ngũtĩithia Ũtatũ Mũtheru kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Tiga gwĩtigĩra arahũka, ndũkae gwĩtigĩra thĩno, ndũkae gwĩtigĩra ũndũ. Arahũka ũtĩithie Ngai, arahũka ũgocithie Ngai, arahũka wambararithie Ngai, arahũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wonekane hinya-inĩ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti, arahũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtungate Ngai. Tiga mwĩtĩo, mwĩtĩo nĩ wa kĩrĩu, mwĩtĩo nĩ wa thĩ. Thĩ tũtiethoma. Ũretĩa nĩ tondũ wa ituamba ciaku, ũretĩa nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Rĩu ũkahonoka rĩ, ũtige mwĩtĩo. Na wĩraga andũ ũyũ wa Ngai mũnene na mwĩtĩo ũcio nĩ tondũ wa ngurumo icio ciaku, nĩ tondũ wa manyũmba maku, nĩ tondũ wa nguo cia magarũrĩra merĩ icio ciatũma wĩtĩĩre kanitha wa Ngai, nĩ ũranĩtwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ arotwarana na inyuĩ. Rekei tũhoe. Tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ithuĩ tũrĩ andũ ehia, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ ũtagũtĩithĩtie, mũndũ ũgũconorithĩtie, no njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũconorithĩtie, kĩiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ Ngai, tindania na ithuĩ Mwathani, tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere, na ndaria kĩrathimo kũrĩ maciaro ma mbere marĩa marutĩtwo nĩ andũ aku, kũrĩ icunjĩ cia 10 iria irutĩtwo nĩ andũ aku, kũrĩ sadaka cia kwĩyendera iria irutĩtwo nĩ andũ aku, ona magongona mothe. Ndahitha ũtugi ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova, hithĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũndathimĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha metĩkie ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina, na mamenye Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũma andũ aya mamenye kĩrathimo kĩrĩa ndĩmarathimaga nakĩo nĩ kĩmakinyagĩrĩra, gĩkamatigithũkania na irumi, gĩkamatigithũkania na mĩrimũ na ikuũ, na gĩkarathima ũhoro wa ũtheremu thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio twaheo nĩ Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria. Ngai akũrathime,
we ukuruta sadaka yaku Ngai akurathime, we ukuruta gicunjĩ gĩaku 10 Ngai akurathime na we urutite, we uguthii na mbere na gukiruta maciaro ma mbere Ngai akurathime, uri o hari uri Ngai akurathime. Mugie na thayo na mugie na gĩkeno kĩa Ngai, na ni ngatho rucio ni tugakorwo na tukinyitanira mitambo-ini ya Jambo Radio, na muthenya wa Friday naguo no tugakorwo tukinyitanira kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini, nigetha tukirikiririe kirathimo kuri andu a Ngai aria manatigwo ni andu ao mendete, aria manakuithia thuri, aria mari andigwa, othe na single mothers na single moms and dads, othe ni tugatukana muthenya wa Friday. Ona ithuĩ tuhikite na ithuĩ tuhikanetie, Ngai witu amurathime na mwike wega, no tugatungana kuo nigetha tuigue uria Ngai witu atuharĩrĩirie. Ithuĩ tutigũkorwo na mũthutũkanio wa iruka ati tuge ni couples only. Ndagĩta couples only na ndĩna mũcirika hau single mother, single dad. Ndireta andu othe thĩinĩ wa Theophilus Church tutigũkorwo na mũthutũkanio wa iruka. Ngai witu aromũrathima na Ngai witu aromwĩka maũndũ mega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini tutongoretio ni Archbishop John Gĩthirĩ turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri andigwa neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na ithuĩ. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Gĩthirĩ na atumia aria angĩ
atumia aria angi makiheo ihua ni athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihua, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihua nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihua ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda, o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers, muthenya ũcio tukiheo ihua ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihua rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihua, no muthenya ũcio nĩ tukaheo ihua nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nĩgetha muthenya ũcio tukagĩa tugakorwo twĩna gĩkeno, tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ
na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen, amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda, o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Efeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara, darua dao tangae otaji, yosito na imenye irai andu othe, ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo, nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.